Karibu tena guku kwa Kikuyu Daily News na gikorwo mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thenge Waithaka WA Jane no athiete na mbere kwamukira ndumiriri cia kumumiriria thutha wa kana gake kahi kuhuruka kiroko kia umuthi na Waithaka niwe wakorwo akiumbura ndeto ici cia Kieha through kwitukira mutambo wake wa Facebook akiugira kahi gaka gake na karia karetagwo Liam goodbye riu aini makiumiria na njira nene muno gucakaya na muini uyu mwenzake aini both aini nyimbo cia kugoca Ngai, aini a nyimbo iria akiinaga nyimbo cia mugithi oro hamwe na aini a nyimbo cia mataro ena thaki ku celebrities magitigwo na Kieha amwe magitigwo matagwitikia ndeto ici cia kumakania na nituonete andu no marathie na mbere gutumira muini uyu ndumiriri ciao cia condolences na cia kumiriria Waithaka guku Nendaini matongoirio ni Muthoni wa Kirumba baby tops uria unyititwo ni Kieha Kinene muno thutha wake kuona ndeto ici cia murata wake Waithaka WA Jane aria makoretwo makionekana thiini wa misafara na shows cia radio ya Kameme FM hamwe na mumemerekia uyu ni andikire Waithaka WA Jane ndumiriri ya kumumiriria nenda-ini ciake akiuga Waithaka WA Jane, I'm so saddened by the loss of your son Liam. May the Almighty God grant you and your family strength, comfort and the fortitude to bear the great loss. Kaka giki ari gikuo gia kahi ka muini Waithaka WA Jane kahi karia kahurukire kiroko kia umuthi brother ya Samidoh Charismatic ona kia githi nenda-ini ciake na kumiriria Waithaka WA Jane akiuga to my brother Waithaka WA Jane, my heart breaks to hear about the loss of your son. Sorry for the loss. Let's console this young family. Ona ke Samidoh ni umiritie kumumiriria na kuga pole sana. Take heart bro. MC Jimmy Kajim akiuga oh so sorry for your loss. May God give you peace that surpasses all understanding. Ona muthe Kiengei kana Pastor Ben yasakaite na muini uyu haria arekereirie ndeto ici cia gikuo gia kahi gake Liam na kuga may God comfort you bro, neema ikutoshe in Jesus name. Muthoni wa Kirumba githie na mbere gucakaya rita o ringi thiini wa comment section kuga I'm so sorry, in everything we give thanks to God, it is well. Mahinda maya marito na ndeto ici cia Kieha iria ciobaneirie Waithaka WA Jane DJ Dibul onake akiuga pole sana my bro, nima ni haritu tukihoya Ngai ahe Waithaka WA Jane mutumia wake hamwe na family yake hinya na tha ciake imaikarie mahinda maya itu riake haririkitie kwamba hema mucii kwao. Kikuyu Daily News, subscribe.